Shesheni hakuhe nawe. Tugitane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ. Na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, Mũgambo wa mũrĩmi. Nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biacara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Mũciĩ wa Tũginotana. Lady, can I call you baby? Baby, can I get your number maybe? Nataka tu juane, nataka tu onane, nataka tu elewane, nataka tu pendane. I see you wanting me, I see you checking me, I see you wanting me, and baby, I think you're a fly. I see you watching me, I see you checking me, I see you wanting me, and baby, I can see it in your eyes. I see the sun shining bright, shining bright. When I see your smile, I feel the sunshine. You are my sunshine. Yeah, baby, allow me to drive you crazy. You can drive me crazy. It is meant to be. You can't deny this destiny. You don't have to say it twice, baby, I'll be right there. And it's crazy how you make me feel from across the room, lady. Baby, give me your hand, I'll take you places you ain't never been before. You don't have to say it twice, baby, I'll be right there. Truly, I can see it in your eyes. I see the sun shining bright, shining bright. And when I see your smile, And when I see your smile, I feel the sunshine. I feel the sunshine. You are my sunshine. When I look in your eyes, I see the sun shining bright, shining bright. When I see your smile, I feel the sunshine. you are my sunshine. Will you be my sunshine? I will be your Can sunshine. you be my sunshine? Yes, I will be your sunshine. Will you be my sunshine? Yes, I will be your sunshine. Can you be my sunshine? I'll be your sunshine. I see the sun shining I see the sun shining bright. When I see your smile, I feel the sunshine. you are my Sunshine. When I look in your eyes, I see the sun shining bright, shining bright. When I see your smile, I feel the sunshine. Good afternoon, good afternoon. My sunshine. You are my sunshine. Habida marina modo itagwo nameless. Niwe maratuhingũra tabarĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tabarĩra thaka mũno makĩria tabarĩra ya kũihũria. Mũthenya nĩ wa tarĩki 13 ũyũ nĩ mweri wa November mwaka nĩ wa 2025 thaa 4:21. You are one and only Lady, Joy wa Macharia. call you baby. How are you doing? Can I get your number maybe? Maybe Nataka tu Juane. nataka tu onane, nataka tu elewane, nataka tu
muthenya wa muthenya muthaka muno makire tondu gukorwo ngiguthakira nyimbo cia na hau gavere na to gavere ni gukorwo ngiguthakira nyimbo nyingi muno na njari na muini at least omwe wanaigua hau gavere twaranirie nake muthira tinda guku kuma kiroko tutikiuma mucemanio we kidogo mukiona nikichanganyikiwa kundu kuu ni kwa rangi githungu anajiguira timu therereka makiuga wa macere ndananyitwo na kira no timu heni ndinanyita gutire kindu kiuruto thiete handu harario mucemanio wa githungu kurario English when you understand ni uranyita nginya ore kurero no ndungihota kuria kiuria tondu kiuria kiu kemeciria-ini no igwa githungu kiria kia hakiri you want to ask a question but you don't know how to explain it haujui vile hata utaitoa hiyo swali alafu rugotire kindu kiurutara muikaranitie na omena show off ni moye githungu na maroya guko intentionally guguconorithia excuse me sir I want to ask chonokete no kavanie gukira mugikunjo mugikunjo kinya ni athamira na giti aguikarite hari uguo mbere no menya tuma na Rose niguo citago ite gite kia mbere gia keri gia gatatu mugikunjo auma ta haru gite gia kana ndio ni atia guthire athi gite gia muico na guku kavanie ui kai rafari na ni arda mugima wa kanitha ndio ni atia anagirira manirira kavania na ndikiara ya demo riu tondu no korwo mucemani guthite tukundite nie ni ingioria kiuri chonokete kamodre watinda kigate hadi na nyita kamodre ngo gene tema nyokavi orire o ndagika 30 cia mbere ndagika 30 cia mbere aigua mutumia ucio onaria gukuria o githungu na lastia ni erega guthie ni ko host ka ni ko interview ari uruto mothe akwira goti ruto tujari horo ha ruto omothe ne script ikuigagirira hari uguo thini wa projector ega project uka explain ukero uria kiuria mukoro jigure uga 9999 murigo wakwa ni wakinya no endagia nduve Tikuiria njira murigo ni wakinya ndame tutire amwe ni ndomereria nginya twarikia so hiwa ithabe thire auma kou no kabata ngiukire tondu gutire handu aririe ti handu no tucikire nioka gutire munene umenyire ona Jeff ndio kana ni hiwa ithabe thio gwiciria guka gukoria toria maragia na ndagitari utiko ko media turero tuikare haria ngitine tukuingira hau na githungu kuri andu mangibuto rio inoro ngikona presenter zero na niguo andu ari DC ngimoria ciuria gwitu gutire mundu no magua waria kiuria nao njuguna na njomo maikarite gite kia mbere gathe andu gakinyire karuta macicio I don't want no like agiko tutioi githungu ke meciria-ini ni hari orathi kwaria githungu gikarega kuma nona afuri wandu ingi ithu ni twiringagira ikombe ni kiria tumenyerete kwaria na githu ona ruthu wa kari ndekoro uma kuuri tete ni angiaria sidhani angeongea lakini kimetukalia lakini tutawaletea tuko na good news maybe from next week nitokumurehera good karibu sana nijitagwo Joy wa macaria ni vava ndetanagia na vava muthe ahota kundiga vava da kai nono ria gukoretwo na skadu atianga ongania we ni gutura ndetanagia na macaria vava mujiari muthe wakwa nore anytime you imagine ugithi ku explain na andu renda gucenjia ritwa ngai ati ndiretagwo Joy wa macaria ucio ni vava ndahika ndetwo Joy tuge Joy wao imuthuri wakwa baitha ithagwo atia tukia Joy wakatanike katacokia ndige ngai atiruga bia haria mbere ngeraga andu ni muramenya unajua mimi I have to explain myself I cannot live in a toxic marriage that is why I'm dropping this name ni gacenjia macaria ainye mutire menyaga na igana sajia taguo
urenda guikara guku thi wina ugi muingi muno makirite ati wana wathie wira-ini wirage andu anene kana aria murutane njitago Mrs Jeff Muga Muga ngidiga thi witani na babanyu gutire gutiga tinde mukandika na divorce na babanyu na wina right ya kuhuthira ritwa ria muciari waku ona ungicenjia thuri ta no maica mathia gwatuika ni wacenjia muthurio to nona ningi ndungigikara toxic thini wa toxic marriage tondu waritwo nona tarora ari othe manetani na thuri yao aria macenjanĩtie athuri acio uria mundu arituhagirwo ni muturire agicenjanĩtwo imagine ugethi ku explain tategutia biza yakwa hau kana imagine ugethi ku explain na urenda gucenjia surname na leo wabagiria Facebook andu wa Facebook magakwambia ametoa Joy nani akaeka nani kwa nini imehappen aje dakika nini makarora kana wafuta biza cia muthuri mwana mutiga kwanika thuri anyu na mutiguaga aciana kana gagacomoka gatana muthuri ucio mwinake Mothe Thursday nakupenda kwagaranyo nakutaka mothe ndireka show njega umothe ndamwirira show njega na mudi mwega ndira kuruta mathire macio ma kindu gigwitwo githungu ana andu gukinya njeke show ya githungu kutaka kwetaka na kuhitaji I need you you make me feel good all over my emotion you take over you fly like butterfly take me high up to the sky you shape like Coca-Cola we connect on Motorola we ride on boda with time we drive Corolla Chiwajolo change without you girl I feel like I can die Chiwajolo change me and you baby together we butterfly Chiwajolo change without you girl I feel like I can die Chiwajolo change me and you baby together we butterfly Ndatheka tondu ungiringithania micemania tukona we Inoro na ya kambuni ng'ima ni tofauti kabisa kia ngwire micemania no ngi uri waragia muno ni Sohi wa Ithabe ndenda kuga atiriri munene atarikitie ri chukuna iri muguo goko iguru ona at least Jomo ndakiaragia muno ina karwimbo na muthi kuhana wo genete muthi tutoigananio turi othe aria mataragia meeting ni na aria Kizungu ni baya Kizungu wewe ni ndo icio ciraria guku ngai muthi ni ngugwethera muini umwe wa before ano wega nyambe ndimwethe tha isto mugeithie atumuria gituire ku tondu no wega gukigetangagia thuri taya kama hurira thimu mitambo-ini kama surprise ukamoria matuire ku mashabiki maroria matuire ku tumaundu twega nona muthuri nyendete muno asa gitambe tuhurire my friend adi kale gwero thimu gitambe tuhurire my friend my best friend my friend ndaina na beno Inoro ndikania kumenya kana ni Inoro Wendo anyutuko na mbura ne chuchunge andu manene one more this tune dial Hello we mwaga muthuri ona ni ndimwaga ndire na urwe goko ni kwa Inoro FM hello goko ni kwa Inoro ndakuhurira ndi mitambo-ini nyiranjigua ni njitagwo Joy wa Macharia Lembo ndakuhurira nigetha ngugeithie girlfriend your girlfriend ana ni uratinatinĩka baba muthuri muthuri uriku muthene DK atiriri my boyfriend kwero atia muratinuka niki nani ndiratinuka kana niwe ndiwe atha ici twi sawa ke nguhurire na yakwa rio itiguo tuhurire na yakwa ngwiciria nanie ke nguhurire ndarakaria muthuri na njira ndetagwo kiria ndetagwo muthuri
Nĩ mũigua akiuga ndataka mũthuri kana ndaigua. Nĩ manene. Kama ati uniterete ndĩmũthakĩra ndiragia ndihogorera kama andũ ake. Kĩo itha ici we. Katumuhũrĩra rĩngĩ. Rĩu no ũkore wahomia akĩgeria kũhũra. Nĩ raini ya ino. Tumuhũre nĩgetha tũkorwo tũkĩmũgeithia tũmwĩre mũthuri nĩ ũrĩte mũno makĩria na rĩu tũtiramenya kũrĩa ũrĩire na nĩ twĩra kũmisi mũno nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte rĩu na twago kũmisi mũthuri ithuĩ nĩ tũkwendete mũno makĩria na toguo wika wacha tũmĩtafute ngũra kredit akĩhota kũhũra karengeke macambĩki matheke gũkũ me wa maingĩ nĩ kũingĩra neno itu mwendo wa nyutuko na mbura nĩ tutungeire Neo timu yaku Riu ino ni no miewe gitu mitambo-ini tuma live na thaici twi live. Ndakigwa eni. Riu tuga tukuhurire nigetha ngigeithie muthuri na wanja ndikana gwita muthuri ringi. Muthene DK. Muthene ikangetie miaka. Edi. Macambiki muga tuhurire wahome wa maingi. Nigetha mararigwo wahome wa maingi niki agitukirira oguo riu. Neguo. Ndamera nake ngwire ni boyfriend yakwa ya thimu ihenya. Neguo. No andu aya matimenyaga. Neguo. Tamera gatumia gake ni mwamenya na kahinda karaihu. Maundu mangĩ nĩ personal. Macambiki ni maragũthikĩrĩria baba. Marakĩigua. Nĩ matiga kuona Joy tareka iretu karokirio hau ũguo. Na nĩ ũkũmageithia kana ũkũmera atĩa? Ũkwenda ndĩmere maeni mũno harĩa hothe marĩ. Mamanye mari na kĩmũndũ gĩkiuma aka mingi. Suarĩ. Ate suarĩ? Maũndũ mangĩ nĩ personal. Suarĩ. Marauga ate ugi atĩrĩrĩ. Why? Mere atĩrĩrĩ. Tũrathondeka njũke kũ one of the days nĩguo kĩmũndũ kiume. Kĩmũndũ kĩu gĩtirĩ kĩuma nginya ũmũthĩ. Handũ mbũri anacio na mũnyũ ndĩtĩraga nĩ kĩrenda gũcoka. Ngai rĩa kerĩ. Rĩa kerĩ. Rĩa kerĩ ndikwĩraga handũ hega atithũirwo. No rĩu ngũrie baba rĩ. Kĩmũndũ kĩu warora mũno wonaga tarĩ ũ. Gĩtagwo Maina Hiti. Kĩrĩa muoyo. Nĩ gĩathire. Ni ndonete tarĩ rũa. Nĩ arika rĩu. Ona nĩ mahanaine na rũa. Thank nĩ twagera nĩ kwaranĩria nawe. Kabisa mami. We love you so much. I love you and my whatever mom. Atĩrĩrĩ. Ndũgĩtũinĩre gĩbungo kĩmwe tũgĩkwĩra bye bye. Ati mwendwa wakwa we nĩngwendete na ndũigua ũguo ndĩmũte igũrũ andũ othe maigue nĩngwendete o mani mwendwa wakwa nĩngwendete mwendwa nĩ ndwarwo kũrĩa gũtwaranagwo. Thank you so much. We love you. Julie, thank you so much. Thank you. Maũndũ mangĩ nĩ personal. Amen. Tagwa homa maingĩ. Nĩ tũgwetha ũngĩ o gahinda mũthĩ nĩ TBT. Rĩrĩa ngorwo ngĩgũcurikĩra rĩu tũgũcoka twethe rwĩmbo rũu rwĩtagwo mwendwa wakwa. Rwĩtagwo atĩa ũrĩa? Cecilia. Cecilia ndũkĩine rwĩmbo rũu thaina nini. Mwendwa thaina. Mwendwa wakwa nĩngwendete. Oĩ rwĩmbo rũrũ rwa homa maingĩ. Tũthake rĩu. Tanjethera hau nĩgetha ndirikane. Kwĩna mwendwa wakwa we nĩngwendete maitũ witũ ndikamwĩta rĩtwa na ndigagũtengũra wũi nĩgwĩtaga kĩoni wanyoneire Ngai yakwa ya kerĩ. Wĩna thauti ĩngĩ tiga. All right. Wĩna thauti ĩngĩ tiga ĩtigarĩte. Ndirĩ na ĩngĩ ĩyo nĩ final. Ndũkaine rĩngĩ. Nende mwandĩka mwana kanini maitũ nĩ agĩraga ũri kũra mũriũ kũranga na ihenya we ndũkandirithia kũrũ maitũ witũ ndikamwĩta rĩtwa na ndikamũtengũra mami
ndemwetaga kioni wanyoneire ngai wakwa wa kerĩ alright. Yongithio wega nĩ maitũ witũ akĩnjũgagia mũno yonga wega na makai merĩ na nokĩo ndigano maitũ witũ ndikamwĩta rĩtwa na ndikamũtengũra ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire ngai wakwa wa kerĩ. Chokota kerero kobe unegena gianyina oi newe ukota kerero kobe kare wewe ombire orumbe maito vitondika mwetaletwa andika motengora oi emwetaga kioni wanyoneire ngai wakwa wa kerĩ. Tumia ondonia ina mereire oi igakuona itaranunga yakurutire mwere maito wito ndikamweta rĩtwa na ndikamũtengũra onarĩ ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire ngai wakwa wa kerĩ. Kanini Trada tokompea thauti ya kushabikina ya Morini wa production ora wine korasi yokandiri diokoro ora maito vitondika mwetare andika motengura nare emwetaga kani wanyoneire ngai wakwa wa kerĩ. Thimo ciakwa cioni nire mamu wanyu nandika motengora mami emwetaga kioni wanyoneire ngai wakwa kerĩ. No chokota kerero kobe unegena gianyi simu zangu zikoona newe ukota kerero kobe kegotongoria kare ni gukuinira wewe umbire orumbe maito wito ndikamwĩta rĩtwa andika motengora mami ndĩmwĩtaga kioni wanyoneire ngai wakwa. Aya nawona ndoya thimũ yaku ukoya ukamũkĩra okay thimũ ĩno nĩ yo kwero atia my brother. Ai mambo niko fiti sana. Pia mimi niko fiti. Aya he ehe ina na ihenya Thank you darling, thank you so much. Katuiguoge ore mwega isimia osawa Safaricom iko na sida kidogo ikinisubua nikodona na kuaga ameharibu mitambo sila dukani kadha sabotage show. Ore mwega. Hello. Hi darling. I'm good, Joy. Esther Du. Aya, Esther Du finally. Finally imeingia. Hebu imba mama. Maitohitaji kamwetaretwa nadika mote gora mami ndĩmwĩtaga kioni wanyoneire ngai yakwa ya kerĩ. Thank you mami.
Nimemsalimia sana, naitwa Maito Jadi. Thank you muno mami, asante. Sawa, love you mama. Love you, penda sana. Good afternoon, we mwega. Ni oyo. Uciano wake gogo ineteto nyere. Wake gogo ineto inere. Na ndaigua mukiaria na mingi au reke njuge Maito witũ ndikamuteretwa na ndikamũtengũra oi ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire Ngai wakwa wa kerĩ nĩ wakigogo-inĩ geithia wakang'ara njoĩ ngũmũgeithia na wĩra Maito witũ ũcio he mwana kĩndũ angĩrũmarũma we mwega niĩ njagĩrĩte mũno thigari ikaga wĩra. Aha. Sawa. Hamujui? Mahoya morumo iretu uyu menyage ni munyaka wakwa Kuihuria Batigani reke na tare kio kia mashanda tobora Otobe ole konyita mondo Ndureka kio hana damata Maekia makore buroka Gamisiene Teoria wagira mwanake Mwiretu itanagio nake Nane magorine seigire Gadoya budane mateke Todoni tokiona na nawe Mareka riko ya geshagi Kegotumberia na tonyama Mwiretu okigia na dimani Kinyasi wawete ya ganao Kotiri ongia kwirugurire Siate dama nyakanga, mwiretu agerie kana gioka, na yo hiti ne munyakaya, gire juma bangari kinya, yageto ya keina goru, mwiretu 27. Juraria ko nerera leko, kirasha danesha turire, na no ira mwanenyaga, mwiretu tukona modenya, na le matuko ine madundo, kona motai. Kuihuria. Como iretu, kwere na ikere kare aruya. Kariria no borori wothe atidire wago kamiarwaru. Kore itara na rorweriwa, terothe kagaroreriko. Naririkana kwa nyumucie, mwiretu ne wako muheto. Ndikohutekia mwiretu uyu, kaune gaturukoro. Egiria jaria kuna yoru, ekoiko keitokaga. Omothe omonia viraoni, karocio omonia Iburahemu. Bakumwega mere ni uritu, matira dirwo ni kimako. Tondu monaga tokorira, mwiretu tamire oyangea. Yokoya mwike mwiretu oyo, demande agaga
gatiruka rucario na gatare maitho gakuhite agenako na muindo ciana nĩ ciarirwo itikĩrĩ ndokeirwo no itikĩrĩ ndokeirwo no itikĩrĩ ndokeirwo no royoro gotama moigetu ngwĩrerwo tiagaga mageca manyeri ndithoire mũnyoni andũ aitũ ta mũnyanĩrĩri rũrĩkuma njora rwerirwo nĩ marũticoka batu na mũcaria kenda mwagaga ikinyana thĩitiaganaga ikinyana thĩitiaganaga ikinyana thĩitiaganaga. Asante. Etagwo Mose Mwajeri rwĩmbo rũthaka mũno makĩrĩ rwĩtagwo Broka ya Wendo. Rachel Jenga, good afternoon. How are you doing? Happy birthday geta wa Meron. Happy birthday kababa. Happy birthday. Gutware autio mothe nĩ ũkonywa. Sai. Na rĩmwe mũndũ nĩ akoragwo na stress matahana thĩinĩ wa mũtũrĩre wake agakorwo akĩnyitwo nĩ maũndũ ma hinahi alafu unajua pengine hana pesa. MyMobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti a wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hinahi thĩinĩ wa thimũ ya guoko na rua na mĩtũkĩ. Gũtirĩ maratathi, gũtirĩ referrals ũrabatara nĩgetha ũkorwo ũkĩnengererio atĩ nĩgetha ũkorwo ũkĩheo ngombo. Ũraheo nginyagia 20,000 Kenya shillings. Angĩkorwo wĩ rũhonge-inĩ o ruothe rwa thirikari kwa mũhiano wĩ rũhonge-inĩ rwa borithi ya kawaida pia DCI MyMobi nĩra gũtungatĩra wega mũno makĩria. Kwĩyandĩkithia nĩguo heo ngombo ya hinahi ya MyMobi Civil Servant Emergency Loan ũrabatara kũhũra *531#. Jokere *531#. Ogwĩtio rĩtwa rĩaku, wĩtio payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya gĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri. No yandĩkithie indo-inĩ o rĩothe, no wandĩkithio tuko weekend, mĩthenya ya public holiday, na thutha wa mathaa 24 mbia ciaku igakorwo ikĩingĩra. Marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie, irarengwo kuma mũcara-inĩ wa mũico ũcio ũrũmĩrĩire wa mweri. Aya, wa mweri mũcara-inĩ waku wa mweri ũcio ũrũmĩrĩire. MyMobi nĩ njĩra hũthũ ya kũgamũkĩra ngombo, quick cash bila drama. *531#. *531#. Ona mburoka irete inoro noyo era sinamo inoro FM. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio no wega na niĩ ngoro ngĩkũnengereria mĩago kana mwago mwega mũno makĩria, because every time wona wanyua Pepsi ukamenya wĩna mweke mwega mũno makĩria wa gũkorwo ũkĩhotanĩra thĩinĩ wa gũkorwo nĩ ũkũinũka na airtime, wa gũkorwo nĩ ũkũinũka na bundles, kana wa gũkorwo atĩ we nĩ ũkũinũka na mbeca barivari. Na nĩ tondũ every time unakunywa Pepsi, unakunywa airtime, ama unakunywa bundles, ama unakunywa pesa, I'm telling you, no thiarĩ nduka-inĩ ya Jerry nyenda kũhũthĩra u tondũ nĩho ngĩkombagĩra ni wa macaria. Ũgũre flavor yothe ya Mirinda, 7up, ya Mountain Dew, ona kana ya kĩndũ gĩtagwo energy drink ya Sting. Na toguo wika harĩ na gĩkunĩko kĩa golden. Gĩkunĩko gĩkĩ nĩkĩo gĩkunĩkĩte soda ĩyo. Wona wakundũra kamũira ũnyuĩte, ambe ũrore thurungu rwa gĩkunĩko kĩu nĩ tondũ harĩ na namba 6, na namba ici 6 nĩcio cikuĩte mũnyaka waku. Kĩrĩa ũrabatara nĩ gwĩka no kũhihinya *459*3#. Jokere urabatara kũhihinya *459*3#. Ucoke rĩu ũgĩkĩre kodi yaku ya ĩyo namba 6 ũnengereirio hau. It is that simple. Are we together? Aya, ririkana mũndũ wothe no ehotanĩre gũkũ gwa Pepsi. No ririkane wana wanyua go participate in free as long as wina namba ya Safaricom. Na no nginya ũkorwo kinyĩtie mĩaka 18 andaikorwo nĩ ũrehotanĩra airtime kana ũkehotanĩra bundles ona kana mbeca. Nĩ tukine BCLB license number nĩ 258. Terms and conditions apply. Inoro FM. Ona mburoka irete inoro noyo era sinamo Inoro FM. We go. Wa maitũ ndĩrenda ũkorwo ũkĩhokera andũ arĩa othe wendete ũmehokere we go. Nĩ njĩra thũrime, njĩra njĩtĩkĩrĩku ya ũkui ĩna metereva na mena wĩigĩrĩrĩki. Na ũndũ mwega nĩ atĩrĩrĩ, customers maraheo cashbacks wona mathiĩ kũndũ gũgwĩtwo thabarĩ ciao na we go. Ũrabatara kũdownload we go na toguo wika kũrĩa gwa Play Store kana App Store, kana ũtũmĩrĩtwo we go kũrĩ 2425 onawe ũkuona ũcamba. Na I'm telling you that is it. Nĩgetha ũkorwo ũkĩamũkĩra kĩndũ gĩgwĩtwo ũtungata wa we go. Tugaga all the time nĩ we go. Let's go. Inoro FM. Ona mburoka irete inoro noyo era sinamo
Na rwimbo renda guthakira hana hindi wengi nituragire mwaini uyu na niguo munene wacha tutafute hii ni TBT pia kwa mtu fulani hapa ametoka pale Mathioya. Toroka, uliniona ukanitoroka, kwa vile sina kitu chochote cha kukupa. We uliniona ukanitoroka, sababu ulidhani naja kukukopa. My life is wethe muini uyu my life is ona keno atibiti ruboro akiriraga muno is new now. Has changed my life, has changed my life. Mimi ndiyo yule niliyefukuzwa na karao. Mimi ndiyo yule niliyenyang'anywa na karao. Reu sasa. We Muini. Ozio. Kwaro atia Muini. Muini ndari na oru no ahoreire guku uguo. Mimi ndiyo ure niliyefukuzwa na karao. No si urenda kunjokia Misiri. Sari ukora rubokire rwa kuona ndai na raini nayo gacokie wengi. Mimi ndiyo yure niliyefukuzwa na karao. Mimi ndiye yule uliona ukatoroka. Mimi ndiyo yure uliyetukana nyang'ao. My life is new. My life is new now. Onge tiangiri tata mirongo ile ici ndingiaga na tisia kufuliza. My life is new. Atirire kama mwana wa Jeni. Osio. Wesiritia tia koina bongo. Atirire. Ni ndakite gwenda biti story cio ge thukuru ni ndendete mwalimu witu wa Githweri muno gwicirio ucio no atumire nyende Githweri ati no akrashire mwalimu wa Githweri etagwo Madam Regina kai reure na ndukanirire ri okay sawa ni atumire nyende Githweri muno riu ona ndeciragia nganyita no ni ndamu disappointed to ndanyitire C minor yo ni D tio tida Githweri asa ndikwenda kuga D ni undu wa kiria ndugikuruka muno ni undu wa andu aria mathikiriria niki unataka kunichomea sasa riu sasa ndi atumire nyende Githweri na ningi kiuga tondu riu no akimenya mbona uma wathie kwehe atiriri troria atiriri rubero rwa bongo ri ukirapagire wari na kiremba thimu no ina thina na tukugia nayo ni ndirakuigua wari na kiremba uraigua wari tukuina bongo na kiremba kidogo ateke kidio ri asa tuthoma tata makata tira kuigua wega kegoni ani kurenga tukurenga tuhure neno yakwa Daki oya no agiriu sa he atere mwalimu ni mwendanite ni kumukira atira na dijagire kumwira ndwe murutwo no ni agwitire nyang'au no akimenya riu mimi ndiye yule uliona ukatoroka uliniona ukanitoroka kwa sababu sina kitu chochote cha kukupa we my life is new now ndakora ndari na dream ya watu kakiria Alikiba wa Kikuyu wendaga gwika korabo na wana na ndendaga gwika korabo na Alikiba so unfortunately ginya ndamenyire I exist Daisi urariria Samido daisi daisi okoti wa iza kana Samido na Tony Yang na riu kama wanaendelea na at least included how tatu inire rege ruboro rwaku mimi ndiye ndikanya bethi karungu kwa kamuti tondu hari asa ina tu mimi ndiye yule
uliona mimi ndiye yule niliyefukuzwa na karao. Mimi ndiye yule uliona ukatoroka, uliniona ukanitoroka, sababu sina kitu chochote cha kukupa. Mundu wako wa video ko ngai mwathani na ile umarogia hitira haha. Mutikare nyamurukome andu mathie meroretwo atia YouTube Rita warere. My life is new. My life is new. My life is new now. atiriri ikiuria kia muico riu muthikiria roria Oria. kiremba ni uracokia Asa. tigwa kahinda gaka Asa. No anga unjirire riri. Ni ugwetikira twike uguo nawe. Bye. Hello Inoro. Hello. Inoro. Hello. Ungetekera horocio. Hello. Tena network we atiriri. Ungetekera horocio. Hello. Muthikireria ni ona haja tondu riri. Gitingioheka. Na ndimwiraga Shaimani wakwa ri Karangwa wa Muraya muthani agoco. Karangwa ri Shaimani waku. Ari Shaimani wakwa. Arabu wathiria atia? Ona thina ri haria twokire kuhitaniria ri. Ni ndathire uguo ngahana ndino mundu e form 2 ni akoragwo na maundu maya makurora makwenda tuiritu mu. We nawe ni wendaga muno mara mwarimu mara tuiritu. Uri thina ni tinie ni mwiri mundu e form 2 ri andu othe ni moe nginya thikiriria. Ni akorwo he maundu moka matuma nginya rutwo mekiriro maguta matawa. Riu ni undu wa gire mitugo Karango ni anjirire ni we ni ngukurugamia kanitha kiumia tutiri ngwataniro. Tondu ni ndirakuonete tuma ngwataniro ndwarekire nyoka biinuke. Watidio muhandite na hau ha rugithini. Atiritariria Karango tha ici. Karango ni sorry mono Karango wa Muraya Dori wedi wakwa wari wa mwiri Dori ndaiguaga nichakanite. Ni ndaherire. Thiu ine bongo engi no turutire video. Tagio. Wari na bongo engi tigeo. Riu sasa eni. Dari na bongo sire hau uguo thiini wa YouTube. Ni uri kurungi ungiririkana rwa bongo? Ni ngoririkana. Hero ngiru takoretwo roima. No rwari rwa Heartbreak. Taina rwa Merry Christmas. Moka Merry Christmas. Ito ina ateruburu wa Merry Christmas. Asa ijaba kwenye ruru ndari. Ina ruru ungiririkana. Mwaka jana nimtubia kimwana we pasikumaitikana Heartbreak. Nikatuma ndugu nenda kamwambie mama dunia mami sina time. Ni uchungu kumpenda mtu asiyekupenda. Tumadire nyina nyimbo icio ngarira ndatigana ti mito emo githi na ndi kwa tondu Inoro FM ugene montare Ite mimi okoti mirongo kenda na inyanya tumwakera gikuyu kiria njaragia ngariho tigana kiu kingi tondu Ngai akurathime bye. Thank you. Mimi ndio yure nirietanganywa kia kuhutiria no metokororo ntari itheru ari harwetago mimi ndio yure urietukana. Mimi ndiye yule aliyefukuzwa na Karao. Mimi ndiye yule uliyetukana nyangao. Mimi ndiye yule uliona ukatoroka, uliniona ukanitoroka, kwa vile sina kitu chochote cha kukupa. We uliniona ukanitoroka, sababu ulidhani naja kukukopa. My life is new. Life is Mimi ndiye yure urietukana nyangao. My life is new now. One mwana itu ni wa mathioya. Una likiba. Acio na Diamond ndagimuona. Ti akamugaga maru no ucio ni kamwana. Kama kanitha kenda cia hwaini tobe turuge ithaa nigucoka njokererie nigetha tuthie na mbere na tabarira yako ihuria na ithaa riri ringi ni mwaki uguo ndugatire ithaa riri ringi uingire na uingire murata waku ndugagutandikire nyimbo utari waigua no gukenerera. Karibu.
mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Miaraho. Ni thaa kenda cia mĩaraho matemo ma mohoro. Kamĩtĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩrekereirie riboti ya ũthũrimi wa mathabu ma mahũthĩro ma kaunti ĩyo kũrĩa yendekithĩtie kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ EACC ĩingĩrĩre nĩguo gũthuthuria ũrĩa kandarathi ikoretwo ikĩheanwo thirikari-inĩ ĩyo hamwe na ũrĩa mbeca ikoretwo ikĩhũthĩka. Na riboti ĩyo ĩrekereirio ro rĩrĩ igoti rĩrũgamĩtie mũtambo wa kũrĩhia igoti kaunti-inĩ wa ERP. Kamĩtĩ ĩyo ĩkĩendekithia minista wa kĩgĩna thirikari-inĩ ya kaunti ĩyo arutĩrwo thamanji nĩguo acokie ciũria mbere ya mbunge. Mwandĩki Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratarĩria. Mitambo ya kuriha igoti Kiambu ERP ni arugamirio ni igoti kumana na cira uria uhanditwo igoti-ini na uthuthuria uria uratwarithio na mbere ni kamĩtĩ ya kuhurana na ungumania EACC, na uguo mihango ya kũngania igoti Kiambu ndĩrarutĩka. Kamau Thũmbĩ MCA wa Mũgũga rĩrĩa mathengirie mũtambo ũrĩa wetagwo IDAM matathondekete wega ũyũ marehire wao mwerũ wa ERP magĩtũkararia na makĩrega rĩu igoti nĩ rĩronire kũrĩ na mahĩtia na mararugamia uhoro wa ERP. Rĩu na ithuĩ no twende kwĩrwo ũrĩa mbeca cia Kiambu rĩu iroywo to nĩ njũĩ na nĩ ngwĩcirĩria atĩ nĩ igũkorwo ikĩgĩa na marima maingĩ mũno. Kamĩtĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ ya Kiambu nayo nĩ neanĩte riboti yao kũrĩ mbunge ĩrĩa ĩgiĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna kaunti-inĩ ya Kiambu. Riboti ĩno ĩgĩkuruhania maumĩrĩra marĩa merĩgĩte kũrekererio nĩ mũthũrĩmi wa mathabu bũrũri-inĩ. Ũguo Auditor General nĩ oigire kwĩna regularization ĩrathiĩ na mbere procurement, andũ makaheo mawĩra magacoka magoka magatuĩka regularize, na aga point out mamilioni ma mbeca nĩ mara suspectwo nĩ morĩte ũhoro wa tũcui na fertilizer kwĩ mbeca citahũthĩkire ũrĩa ciagĩrĩire, igatuĩka atĩ icio nĩ capital assets, maũndũ maingĩ. Na ũmũthĩ nĩ twa make recommendations na tuiga within 30 days nĩ tuiga atĩ ona EACC nĩ aguo yũkerore ũhoro wa procurement, nĩ tondũ ithuĩ twarora nĩ tũrona hena mahĩtia maingĩ. Hamwe na ũguo ma MCA aya nĩ macenjetie watho wĩgiĩ ũrĩhia wa magoti kũrĩa onjoria rĩu mahũmũrĩtwo na mĩtaratara mĩerũ ĩkagathĩkwo nĩguo makahotithia kũgata marũa ma biacara ciao o mwaka. Warĩha license yaku November ũkarĩha November ĩyo ĩngĩ, warĩha mweri wa gatatũ ũkarĩha mweri wa gatatũ, koguo hatirĩ kĩgiria kĩa mũndũ gũkorwo akĩaga kũrĩha magoti ma biacara yake. Hakĩrĩ ũguo kũrĩ na biacara itinĩirio marĩhi ma kũgata marũa makĩria iria irarĩhaga marũa ma gũtigĩrĩra nĩ manyabarwo ũtheru na kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Bito ĩnĩ na Njoroge kana Boxer MCA wa Karuri Kiamba ũrĩa mararĩhagio nuthu yayo 50%. Biacara ĩrarĩhaga ngiri 3 kũrĩha 1,500, biacara ĩrarĩhaga ngiri 1 kũrĩha 500, biacara ĩrarĩhaga ngiri 2 kũrĩha ngiri 1. Koguo nĩ twamateithia nĩ twatinĩria andũ tũkanyamũ kanini kaunti nayo ĩkĩgĩa na services cia kũhota kũmahe. Nĩ ndereti ĩrakanĩire ma MCA nyũmba-inĩ ya icirĩro gũkĩoneka kũgĩa na mĩaho ya arĩa manyitaga mbaru gavana wa Matangi na arĩa mamũrutaga mahĩtia. Still tũratetera ũhoro wa license kuma harĩa warĩhĩra tigathirĩra December, tũraiguithania tũkwenda warĩhĩra ko nĩ July ĩgathirĩra July nĩgetha mũruti ũcio wa wĩra akahota gũteithĩka. Ũndũ ũcio ũngĩ tũkuga nĩ igoti rĩrĩ twarogota andũ arĩa mararuta biacara nao macugurĩkĩrwo, andũ a health mũkaingĩra kũu mũgatũrorera nĩgetha mbeca ciao iria mararuta magatiga kuona tarĩ kũruta mbeca na mũtiraingĩra kũu, tondũ ĩyo nĩyo yarĩ complain hĩndĩ ĩrĩa twathiaga public participation. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC nĩ thingatĩtwo ĩgatabania gĩthurano kĩnini wodi-inĩ ya Narok taũni na njĩra ya kĩhoto na waragania. Nĩrĩtana rĩkĩtwo nĩ mũhũranĩri wa gĩturwa kĩu na tigiti wa kĩama kĩa DCP Douglas Masikonde hamwe na arũmĩrĩri ake makiuga o nĩ meheanĩte gũtabania kampeni ciao na njĩra ya thayũ. Mwandĩki wa Nyũkia wa Mbũgua arĩ na ũhoro ũcio makĩria.
Akiaria na andiki a mohoro Douglas Masikonde uria niwe muhuraniri wa giturwa giki na kiama kia DCP ni urite IBC magetikira gwikithia githurano kia uigiririki akiuga ni mehariirie na kuga marenda githurano gia thayo. Ni matumaini yangu makubwa kabisa kwamba uchaguzi ujao utahakikishwa kwamba ni wa haki, ni uchaguzi wa amani, ili tutakaposhinda tutarudi kwa kitu kimoja na tutakuwa na nafasi ya kuongoza watu kwa njia nzuri. Na ni urite ikaria tauni ya Narok makamusagura akiuga ni akamarutira wira hatari kurora kuria mundu umite kana mundu no akabira iriku. Kwa kweli hakuna mtu angependa kukuwa na ushindi ambao umekuwa na umwagikaji wa damu. Napenda tuwe na ushindi ambaye tunarudi nyumbani na yule kiongozi amechaguliwa anapata nafasi nzuri ya kuelekeza sasa watu kulingana na ahadi ambazo amekuwa akiwaahidi. Arema munyita baru akiuga ni meharirie gukomururuka kuikia kura teo matiku makio ni mihuhu uri urathi na mbere ati kuri na andu mabangite kuthararia githurano giki. Sisi hatutatishika, hatutaogopa, tutaenda na yeye hadi kwa debe. Na tunaomba pia watu wa Narok Town wapigie Douglas kura kwa sababu ni kiongozi ambaye ni mpenda watu na ni kiongozi ambaye anajua pia sheria na anajua kazi ya MCA ni nini. Siku hiyo hakuna mtu ataogopa kutoka kupiga kura. Kila mtu atoke kupiga kura ukiwa kabila yoyote ambaye iko Narok. Hakuna mtu atatishiwa uoga. Hakuna siku ambaye kampeni imeifanywa kama hii. Tunaomba ya kwamba siku ya kupiga kura patie kila mtu haki yake sababu wananchi wameamua kuwachagulia kiongozi. Giripotera mucio wotu ginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok. Ritwa riakwa ni Wanyoike wa Bugwa. Mohoro mana mangi na njira gwithirana wega no ona cihanda thaa 10 cia hwaini. Njitagwo Jeff Muga wa Waithira. Inoro miaraho ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Mũciĩ wa Tuginotana. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Hwaini mwega muthikiriria wa Inoro FM na riu ngunyite ugeni metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Ruhonge rwa githirikari rwa uthuthuria wa mimera na mahiu ni ruo Karo ni ruthundurite mbegu njeru cia muhia na iria ikunyihia hathara iria arimi matungagio ni nyoni. Albanas Mutuko ni afitha muthuthuria thiini wa ruhonge ruru. One of the issues which made us to do research for these bird escaping varieties is that our farmers have been growing sorghum and getting losses up to around 80%. So we had to come up with a solution for that. Mithemba itatu ya mbegu cia mumera uyu nicio ithunduritwo kuria iri na uhoti wa gutigirira nyoni hamwe na tutambi tungi itinatharikira magetha macio undu uria magwetete ni ukuongerera magetha ma muhia guku bururi-ini. So for the white varieties we have Jasiri which has a bird escaping trade of around 2.5%. Then we have smart sorghum which has a bird damage of around 0.6%, and we have Dome which has a bird percentage of around 7%. And the mechanism we have used now to come up with this solution is that when the sorghum is bitter or when the tannins are high, the birds don't feed on the sorghum. So our sorghums have high tannins when they are at milk stage, and that is the critical stage when the birds damage the sorghum. Ngorono ya wonjoria. Nayo Fegi ya Cooperative ni andikithitie baita ya ciringi bilioni 30 ihinda-ini ria mieri kenda ya mbere ya mwaka uyu wa 2025. Baita ĩno yongererekete na gĩcunjĩ gĩa 12 harĩ igana kuma harĩ ciringi bilioni 26.7 ihinda-inĩ oro ta rĩu mwaka mũhĩtũku. Thĩinĩ wa ihinda rĩu onaguo ũtonga wa bengi ĩno no ũkũrĩte na gĩcunjĩ kĩa 8.6 harĩ igana na kũrĩa ũrũgamĩire ciringi bilioni 815.3 gũkũ mbeca iria amemba maraiga thĩinĩ wa bengi ĩno ikĩongerereka na gĩcunjĩ gĩa 6.7 harĩ igana nginyagia ciringi bilioni 548 na
nakĩo gĩkĩro kĩa ngombo nĩkĩongererekete na gĩcunjĩ gĩa 6.6 harĩ igana irĩa nĩ ciringi birioni 406.5 kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩno Gideon Muriuki yugĩte gũkũra kwayo kumanĩte na mĩtaratara ĩrĩa matacũkĩtie makĩrũmĩrĩra ũrĩa wĩtagwo soaring eagle no macokete makahĩtũkia marĩhi ma ihinda ma ciringi 1 ma dividends harĩ o share. Ngorono ya wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Only two, always true. Only two, always true. Ukipigiwa simu na wanasema ni Copbank, thibitisha kwamba ni nambari zetu. Copbank tutakupigia kutoka namba 2 tu, 0703 027 000 au 020 277 6000. Kama ni nyingine, ripoti kwa 333. Only two, always true. Murimi, Eurochem mena Jerusalem 17. Ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17. Jerusalem 17 iheaga mimera tuirio twega ikahota guciara. Oho mena Caretaker Duo. Ino ni fungicide tukanetio dawa igiri. Caretaker Duo igitagira na ikahonia powderly, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa jeru itagwo Matrina PE. Ino ni dawa organic ya kuraga tugunyo tuothe ta red spider mite, thrips, aphids, gigi na caterpillars. Matrina PE nĩyo thimbo ya kũraga tũgunyũ tuothe na matumbe matuo. Makeria mena Tinga 380 SC. Ĩno nĩ herbicide ya kũrĩmĩra mbembe cimerete na icinaga ria rĩothe. Mũrĩmi, Tinga 380 SC nĩguo banga wa kũrĩmĩra mbembe ciaku. Oho mena Edmond Gold. Ĩno nĩ sticker kana spreader. Kũmenya cia Eurochem tucemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa. Ini ule waria shafashi ona kana ngima kwa mundu ukaiguitare na mucamo mwega ona kana ukona mutubuyu ile hagarata. Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga shafashi horo ona ciĩna mucamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Inooro FM. Ona mburoka irete Inooro noyo era sinamo. Inooro FM. Nĩ ithaa rĩa kerĩ tũkĩihũria. Nĩ tũihũrie. Nĩ ithaa rĩa kerĩ tũkĩihũria. Nĩ tũihũrie. Juliana we, sijui nianzie wapi, lakini kuna jambo nataka kukueleza. Yule bwana mimi naye tuna hadithi, naye hucheza ule mchezo wa patapotea. Mimi na wewe ni marafiki toka zamani, siwezi kukudanganya.
Ni mpita njia, si mpita njia, wacha kelele, najua Kenya napenda. Endelea kujidanganya. Umenikolera tutasio. Maka kwa maithe ndio mudhuri waku na wa story wa kiaba. Sijui nianzie wapi, lakini kuna jambo nataka kukueleza. Yule bwana we, mimi naye tuna hadithi, naye hucheza ngoma ya kitambo 13 years ago. Mimi na wewe ni marafiki toka zamani, siwezi kukudanganya. Nia yangu kukulinda. Ndamenya andũ aya thikũ ici mararigwo rwĩmbo rũrũ nĩ rwao, nĩ rwao, nĩ rogwĩra nĩ rwa mama. Ngai atigwe Ngai. Kwa mwana wa Facebook na maona tena sana. Idhaa ya ginya gutambura mashambiki ithaa-inĩ rĩrĩa kũihũria tugane kũihũria no kaihoria pio. Wageci wakagũra we mwega ũrĩa ũkasarani kana wathamire. Wageci nĩ ndĩ ũkahaheane thiri ciaku. Na ngwĩre niĩ ndikahenia kĩrĩndĩ. Na njuge nĩ wekaine kwa inoro. Na ndĩ ũkahana ndĩtue nĩ indo ciakwa hũthĩrĩte. Esther Duna kuona tena sana Anwanjiro, how are you doing? Ariothe masheti na one ngoma rurani getha tuko twi hamwe turi othe. Kate Mundia, how are you doing? Good afternoon Stanley Shini, aje Beni Wainaina uria mwena wa Gataga kwero atia kure Gatakaine, how are you doing Mr. Mana? Simply because the man Esther Duna mothe gutire mundu kuigana thimo ni uhurire na yaingira uraigua kenete ta bomb. Salimika tena sana and God bless you tena sana. Follow Soja. Buffalo soldier, Atekana, dread like a rasta. It was a buffalo soldier in the heart of America, stolen from Africa, brought to America, fighting an arrival, fighting for survival. And he was taken from Africa, brought to America, fighting an arrival, fighting for survival. Said he was a buffalo soldier, dread like a rasta. Buffalo soldier in the heart of America. watu wote wa Nduthi matatu drivers aikoni uhigurire radio yaku kana gari yaku radio Inoro. Good afternoon adacia Nduthi murega waigira haria keno geithika muno makiria hungure ginya maragwa kuria mwena wa kundu gugwitwo kwa mai kuria kenaga ngeiguika na gicagi magai andu amokoyo ni muranjigua na nie wa masaria Msalimike tena sana. Fighting on the rival, fighting for survival. Arafu rĩu okira kirete o hĩndĩ wa kĩmudi agĩcikacikĩte pio propo kaigua gai tiga wĩigue
Kaudu kega kahorerete kidogo. Chef daga koro mitambo-ini. Kidogo hii ni ya mwisho. Glory be to God. I love you, Lord. All your mercy never failed me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire in the darkest night. You are close like no other. I've known you as a father, known you as a friend. I have lived in the goodness of God. Hey, yeah. All my life you have been faithful. All my life you have been so good. No sana. Oko niko Inoro FM mushie watu ginota na thakira ndaka 24 ni kugadigaretie ndagika 36 Oroge inekereria Adero mothe ni happy birthday agitawa Meron happy birthday kagoine happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday gitawa Melon, happy birthday to you. How old? No gitawa Melon no gahidi rakinyire 21 we kuligana na 21 hapo kidogo 22 hujafikisha wewe hujapatana na mashida ya dunia. Salimika sana gitawa, we miss you so much. Happy birthday kaboy kama sana. Wewe ikiria cia githeri hwaini ramenya ko umete umeirwo. All my life you have been so. Mundu wanjira wa macaria we mwega na ni ndauga ni ngatho muno makiria. Hena mundu wendete guthikiriria muno makiria tago Helen Wamboi all the way kuma kure mwena wa Matheri. We mwega Helen Wamboi wa Matheri Village, Kavati area, Giveveri, Nyandarua County. Aitheka muno makiria Helen Wamboi. Na ngatho muno makiria ndu akoda bura na kwendaga show cia kwa muno makiria. Asante tena sana, God bless you. Salimia na Kavati area, Giveveri, Nyandarua County. Ogeithia ndwara makurigiceirie Helen Wamboi ngai akurathime na kwenda muno makiria no thina mbere na guthikiriria Inoro FM na taguo wika kwenda tabarira yako kuihoria. Asante tena sana, God bless you. Tarunga manenda guthaitha sinyorita ona ngoro ni umenete ndukae tukatangeithĩtie sinyorita tondũ nĩ ũĩ warĩ wakwa kĩringĩrwo tondũ nĩ ũĩ warĩ wakwa kĩringĩrwo sinyorita. Kaĩ ũtangĩigua ngunyĩrĩrĩ ũkĩhĩtũka nguronete na maitho makwa ũkĩhĩtũka no rĩa wanyendete mbere-inĩ ũtanahenio gĩtĩo na ngatho kĩndunyo kĩendia kũngĩ gĩtĩo na ngatho kĩndunyo kĩendia kũngĩ sinyorita. Ngoro yakwa ndũire ngwendete sinyorita nikĩo ndakuona ũkĩhĩtũka ndaigua ũru na nĩ ũĩ niĩ ndiakomaga itakuonete onawe mwene ndwakomaga ũtanyonete
onawe mwenendo akomaga utanyonete sinyorita. Atigire wathukia mutwe na maheni na ciugo njaga wanjĩraga atĩ wĩ wakwa rĩu ndindaga kĩongo gĩakwa kĩrũgĩte ngĩithagia wega na wĩthiĩre sinyorita ngĩithagia wega na wĩthiĩre sinyorita sinyorita. Atire menya ingĩkwĩra atĩ ũnjohere tondũ ndire ndakũhĩtĩria sinyorita wahenirio nĩ thũ cia wendo witũ nawe tiga gũkengeria maithori thiĩ na wega tiga gũkengeria maithori thiĩ na wega sinyorita. Tuĩke wakwa rĩngĩ mwendwa ona nyamũ ti cingĩendire kũrara nja nĩ kwaga hoti ciake nyũmba cikomage ona ngũkũ nĩ ciaremirwo kwenja kĩoro ona ngũkũ nĩ ciaremirwo kwenja kĩoro sinyorita. No tio tuĩke wakwa rĩngĩ mwendwa ona nyamũ ti cingĩendire kũrara nja nĩ kwaga hoti ciake nyũmba cikomage ona ngũkũ nĩ ciaremirwo kwenja kĩoro ona ngũkũ nĩ ciaremirwo kwenja kĩoro sinyorita. Mixida kama unamakiri yake Tony the Late Salem Jr. Sinyorita uko ni kwa Inoro FM ni mushie wotu ginotana na no wega itha inerere todo atugetigaritire gikamiro gwete togoro gikumenyithio horo wigie Pepsi kidogo tu thagoro gikumenyithio horo wigie Pepsi na toguo wika togo kumenyithia ona ngwire atiriri wa maito no ukoro ukinywa soda ini ya Pepsi no ukoro ukinywa kindu gigwitwo airtime bundles kana besha Kairete Inoro noyo era sinamo Inoro FM. Ndirenda gukwira ati wa maito every time wana wanywa Pepsi either soda o yothe ya flavor ya Mirinda ya Pepsi anatogwa wika ogethie onywe kindu gigwitwo Mountain Dew kana onywe energy drink etagwo Sting kana 7 Up ni ukukoro wina kanya kiga muno makiriga kwihotanira besa airtime kana bundles wona wagura soda yori tamaka hena ena gikuniko kia golden kana kia gorudi kana guniko kana bota ya gorudi sawa sawa kana ya gorudeni sawa sawa na the wage kuniko kiu kwina na baitha tu are we together up to that point hena na baitha tu cie hau na baisho itha tu kirioreka ri unicio ri ucinyitirire munyaka waku no gucitumako urahinya star 459 star 3 hash jokere rege star 459 star 3 hash wona wahinya ogwo riwo tume na baisho ithathatu nigetha muturire waku ukoro kiagirira either na airtime bundles kana besha barivari no nginya ukoro kinyetie miaka 18 I'm telling you rikane icio the gukoro ge participate ni free of charge as long as we unakunywa soda mingi you never know hota kuihotanira no rikane ni free na no nginya ukoro wina namba ya Safaricom nigetha hote gukoro uge participate ne tokie ne BCLB license number 258 na all the time ukaririkana gatuga terms and conditions apply. Inoro FM. Ona mburo kairete Inoro noyo era sinamo Inoro FM. Na leo no nginya ngomenyithia horo wegie wigo njira njega na thurime na njihoke kuyokui na ina matereva mena wigiriki undu mwega ni atiriri customers aore ni maraheo cashbacks wona waku wane wigo ni uraheo cashbacks are we together kana cashback wona waku wothe valley oyothe ni wigo ukanegererio cashback urabatara ku download wigo thini wa app store kana play store kana utumiritwa wigo kuri 2425 yona we nigetha ugikuo no shamba no ririkane all the time tugaga wigo let's go.
warie Nineve irakinya Gikuyu mwirianiire eteketio kaigua nĩ maiga polisi akiama nĩcinengerwo athuri kamati mwĩkamũkĩria makuya kanitha wa Ngai uge ũnĩire cokio no muma wa kĩrore ndũkaigwo kuo irarĩrwo nĩ karĩa thome mũthuri mwene akomĩkĩiyĩro ndoye mũrĩ ainũke akĩina polisi yake agathiĩ rũrĩa kone ciathirire polisi akĩama nĩcinengerwo athuri kamati mwĩkamũkĩria makuya kanitha wa Ngai uge ũnĩire cokio no muma wa kĩrore ndũkaigwo kuo na wathuri arikaria ndege nĩ mendo magacokia rũrĩra mĩtapĩro polisi akĩama nĩcinengerwo athuri kamati mũikamũkĩria makuya kanitha Ngai uge ũnĩire no muma wa kĩrore ndũkaigwo kuo ũrĩa twanyire kuihũria gĩũkĩai kĩgacoka mbarĩ ya mũmi mweke mũkũrũria njoi maithire matume mathayo manyianyie gwitũ arĩ tũkage nyamba ingĩ tũtũkia polisi akĩama nĩcinengerwo athuri kamati mũikamũkĩria makuya kanitha wa Ngai uge ũnĩire cokio no muma wa kĩrore ndũkaigwo kuo Kemani waturako tuja Kenyatta wa Muigai agĩtwarwo rũndwa oirwo kũrĩa ithuĩ tũkeatharĩ anake aitũ matige gwĩtwo marĩtwa kana itĩkarĩkaga mũmũkĩri polisi akĩama nĩcinengerwo athuri kamati mũikamũkĩria makuya kanitha wa Ngai uge ũnĩire cokio na muma wa kĩrore ndũkaigwo kuo iruga rĩa Ngai rĩkagĩa ũũgĩ wa gwathana werũ-inĩ kanege kĩrumi gĩtagathira polisi akĩama nĩcinengerwo athuri kamati mũikamũkĩria makuya kanitha wa Ngai uge ũnĩire cokio na muma wa kĩrore ndũkaigwo kuo kĩrathimo kiumage gatũrũme-inĩ karĩa mũhĩrĩga wao karũma polisi akĩama nĩcinengerwo athuri kamati mũikamũkĩria makuya kanitha wa Ngai uge ũnĩire cokio na muma wa kĩrore ndũkaigwo kuo kũnyita ndũmĩrĩri ĩno ũmĩtamie rũrĩrĩ-inĩ na kinyi ndũkaiguo na nginya nĩ njara citũ Ngai wa Gĩkũyũ nĩakawamũra polisi akĩama nĩcinengerwo athuri kamati mũikamũkĩria makuya kanitha wa Ngai uge ũnĩire cokio na muma wa kĩrore ndũkaigwo kuo andũ a Thika maranjĩra no mbura angĩkorwo kwanyu nĩ kwaura tell me nawe Mwangi what you doing ati Thika kũrĩa makombo gwĩtagwo makongeni kana naku ndona comment hiyo handũ aranjĩra no mbura kurĩte kura Esther du asante tena sana
amenya thiko ici ngai arenda ngauciria gaturaikara uria ngai arenda ithuĩ tuoya atĩ mbura yuraga Oktoba agatuhingarithia kamiuria Novemba tiro twamenyerete gwĩthimĩra rĩera atĩ ũkaugaga ngayũ nainai atĩ nĩwamenya rĩu gwĩkinya Januari nginya February nĩ kuraga mbura nene mũno makĩria ningĩ anga tũhandagĩra ngaha ningĩ toguo wika nĩ kuraga mbura nene nginya ya mbembe harĩa Oktoba thiko ici ngai ndarenda ũguo tũraikara kũringana na ũrĩa arenda nyũraikara ũguo kaigua mbura nĩ yaura na nĩ kuma na riũa nyũraikara ũguo kauga mbura nĩ yaura tarũo na Oktoba rĩkaura mbura nene na Novemba ningĩ nĩ yambĩrĩria andũ angĩ marugaga kwanja arĩmi marugaga atĩrĩrĩ yambagĩrĩria no kĩndũ Oktoba kuma tarĩki 15 ĩgathiĩ ũguo nginya ndenaura thaa ici andũ athĩka marauga nĩ kũraura Ngai arathia rĩera tamarari ta AI tũrĩa tũrari preso nĩ AI Ndũmaroro kinyere andũ agatanga othe na magaithĩke mũno makĩria Joyce kuhĩrĩria twarie medundu matiũraga kũrĩa thire nĩ kũrĩa Joyce nĩowe nĩatie kwenda gwakwa nĩ wendo atũmire niĩ ngo Joyce kuhĩrĩria twarie medundu matiũraga kũrĩa thire nĩ kũrĩa Joyce nĩatie kwenda gwakwa nĩ wendo atũmire niĩ ngũtware gwakwa Joyce ikĩrĩria ngwĩre tondũ nĩ twendanire na gĩkũinũkia mũciĩ Joyce nĩoĩ mũrĩro wa mũgũndaya twaranaga na ikinya koguo akamenyana kĩ atĩ nĩ waikire Joyce nake nĩ kũrigwo Joyce ũrĩa ngera ciari mamenyo tũire gwakwa nĩoĩ mũrĩro wa mũgũndaya twaranaga na ikinya koguo akamenyana kĩ atĩ nĩ waikire Joyce Joyce nĩkuona kwagĩrĩire ndũkamenyithia ciari atĩ nĩ waikire tuheo kĩrathimo Joyce ona gũtuĩka ndirĩ na hinya mũingĩ no ndingĩagaga thenge ikangĩrĩo na ciari gĩtũmi ona gĩtunywo mwana ĩikagĩrio mũkũ koguo nĩ kwenda kĩndũ Joyce nakĩgiragia gũkĩ ĩunde na mweke reke tũkaramate kwanyu nĩũĩ one gĩtunyũ mwana nĩ ikagĩrio mũngũ reke tũkageria ciari nĩũĩ kũramata tũrĩrĩa ingetha mĩrongo atĩ ndwarĩra ciari Joyce na hinya mũingĩ no ndingĩagaga thenge karĩo nĩ aciari Joyce gĩtĩo mbere na mĩario mĩkinyanĩru nĩ mĩiganu Joyce mamenyo tũire gwakwa nĩoĩ na wethe mũtumia na nĩgethe mũthuri tũthiĩ tũgacerere aciari tugani tukuhurira muini wa mwisho ngetukanirwo nĩ viga njega toria nyendaga anegũcoka kũrehe ini aya nĩgetha ũkamamenya wega mũno makĩria mũthenya wa Thursday sometimes na nĩwe ũcio nĩerwo njikarĩre no namba ya ciro rĩrĩa heire
namba ya sirwa ni ya kitambo. The comment section ni mutika. Sorry, we cannot complete. Nike mauga leo. Wame say what? Sorry, we can. Sorry, we can. Aya, tuna mundu gwitwa Papa Toma mitambo-ini. Papa Toma, how are you doing? I'm very, very much okay. What about you? Ni David. Ni twagwetha muno we nawe. Hey. Ginya thimu yaku itagugithia thiru ningi riu ndona neke hure neno yaku ino yakwa ni ukumioya. Kwerwo atia baba? Gutina kao man. Huko ni kwa Inoro FM cio wotugine otana. Andu mauga Papa Toma ni akira muno wa macaria muhure umwira ni turamugeithia. Na macambiki ni maraguthikiriria baba ukumera atia? Ndaikara handu nyuma handu harima na kanegene anini. Oh. Yes, riu ari anjuwe. Katucokere kuma kiambiria. We mwega Papa Toma? Ni mwega bio joy wa macaria. Ndakuhurira tondu ariri. Macambiki mauga Papa Toma ni atukirira muno. Athire ku? Ametupotea. Mani ndikire uko Kikuyu. No ndarageria kung'ang'ana na Yariomo. Yariomo ti maundu maria makire kuo thiini wa thi. Ona moko tukoiganira moko tukokania namo. Riu rwimbo rwa ruratuna ri baba? Ni kwanza next week the studio. Ugo ni ndo mwana kuga tukiga tunine ikio wega ikio wengi ikuretereria kiri. That is ado ni metereire muno. Ni tondu riu nithuĩ wambanga watururumũra na Carolina. Ningi anga wacoka ningi twarigo Papa Toma ri na namba ya zero. Kayonire namba ya zero akiganira muthuri uyu. Aza kindu kiria njikite ri. Nditengeraga muno thiaga ukahora. Kwengea ihenya ria muthuri ni kwengea. Kwega ningi no nginya ukiuge okay ndo bado ukiuge kai ota kiu. That is true.
Hata gutengerera ugite indo nyingi tekena bata muno. I know, yes. Yes. Ndugituhuterie Carolina chorus. Nyina Carolina. Ni jeterera nina hau. Nigitagwo Papa Toma na mwerende bashara yana ciakwa ciĩ magũrũ kĩũrwo ũragwo nacio na nĩ nyendaga gũkwarĩria no nĩndĩ guoya wa wiki no nyende waria Gĩkũyũ ngunĩke ndishaga ndeterera tũtwarane irago kinya manene Nekenie nginya manene ukinyire tutwarane. Thank you daddy, we love you na nituga tukuhurira mitambo-ini ya Inoro. Thank you na nitugugwetha ukio tucerere one of these fine days tiguo. Ni watijete nyama njuke ndumukie kuu. Asante daddy, tunakupenda tena sana. Nani ndake na muno. Ndio wao keginyo na kahinda kau au kegeithia mashabiki. Niguo. Omende mendete muno na ningu marekereria kindu kia bata. Ona ithu ni tukwendete muno na tukwendete muno tuga our legend. Yeah, good. Asante tena sana na ukigeithania mwana wa Kikuyu tena sana. Yes. Na ukimere ni tumendete ona o muno makiria. Thank you so much. Geithania mwana ucio muno na Ngai akurathime daddy. Na inyu mugena thayo wa Ngai. Na roba wake ruto turehere. No ginya. Next week the studio. Thank you sana. Yes. Thank you. Wow. Hello, Papa Toma. Papa. Mwelira ni omothe. Kwaria na ini akafere. Ndigwe kwaria na andu arika riri tondu. Kwaria na andu makuhe mataro. Onege koyo moigire. Waya tora gyokia musie. Tuire ndi mutigagira. Ngona ngomwaliria nume. Omothe nenda tuwa mikoa. Wasiaro mwakinyongithie. Na tondo maneke itheka. No nginya nyumure ngoro. Nekweyaria. Nyenjetagwo Papa Toma. Na mwerende bashara. Ciana ciakwa ciĩ magũrũ ngĩũrwo ũragwo nacio na nĩ nyendaga gũkwarĩria no nĩndĩ guoya wa hiki no nyende warie Gĩkũyũ Gĩthũngũ nĩkĩndicoga ndeterera tũtwarane Carolina gũkinya manene Carolina kemie nginya manene gũkinyĩra tũtwarane ndeterera tũtwarane Carolina gũkinya manene Carolina kemie nginya manene gũkinyĩra tũtwarane Kaka designer ndũndũgamĩre mũirĩtu ũcio please. Papa Toma othe kuma kure mwana wa Kikuyu ni mwake igwario kuona alafu next week oginya giturehera kindu very nice. Mohoro-ini maitu ithare kihanda. Wona ciarikia kwihanda wega thaa 10 itigarĩtie ndagĩka kenda tu peke yake. Jeff Mugawa wa Ithirania gũkahana mohoro na njĩra ndaya. Na gatagate ka maria kũharĩrĩria nĩ atĩ kanitha kũria thirikari ĩkĩrĩre gũtuithania mathĩna marĩa magũmĩire mũbango wa SHA. Aruti a junior secondary county-inĩ ya Nyandarua kũhinyĩrĩria thirikari mandĩke mawĩra ma gũtũũra. Na ikaria kĩganja mwena wa Gatundu gũcakaya gũtharĩkĩrwo nĩ maabithaa a borithi. Wona cianda wega thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Jeff Mugawa wa Ithirania ũkana mohoro macio acoke akũrehere mangĩ maingĩ marĩa arathiĩ na mbere na gũkũharĩria. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithare handa. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM.
ni njui na uhanyu wanona mundu tetikagira gukua mundu oronao ngari-ini yake niguo athiaga ngari-ini yake ari wikinga ndakuaga mundu mwana wake ona kana mutumia wake ni uri weyuria gitumi ni ki kireke ngwire riria ukugatera ngari yaku insurance mundu ucio wa insurance ni wagirirwo umuhe uhoro gitau wigie ngari yo yaku no mucokerie ciuria iria egukuria utekumuhitha no utekumuhenia angikorwo ngari yo yaku ni uri kuaga andu angi ndukamuhithe mwire ona gutuika haha ni ugucoka muhuko makiria niguo insurance hote kurugamirira andu acio angi mutino ungihanika no ungikorwo ndwigire kuria andu angi uri kuaga na ngari yaku kiumbe mutino ucio kiohanike umenye ati insurance ndingirugamirira andu acio na koguo mutino ungihanika na andu acio mabatare kurihwo we mwene ngari niwe wagirirwo ni kurugamirira ngarama ya kumariha koguo tigirira ati waheana uhoro uri utarie na wakua andu aria uramenya ati kiundu kingiumira insurance yaku ni kumarugamirira dereva reke nguririkanie ati ihenya inene barabara-ini ni riri mwago muno no macungiriro mario ni wonje kana kaburi twara ngari yaku na njira ĩrĩa yagĩrĩire njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Aya na riu ukimenya Inoro TV ne kinyetie miaka 10 na toguo wikare une ambiririe road show muthenya wa umothe andramenya we muikari wa Murang'a County no nginya ugikora mucemanitie nao handwa na ndwathe kana keno lazima ikuwe mmepatana na wao tena sana. Riu nie ndetwera ndina ni atire muthenya wa rucio ri rucio ruru rake Friday mugithi wa Inoro TV na Inoro FM tugakorwo kure mwena wa Nyeri County haria Bantu Africa Resort barabara-ini ya guthie na nyuki area ya Marua na nyuki oni ugoko usajamuro ni Tony Young, usajamuro ni Gasheni, usajamuro ni 90K na memerekia akuedete muno makiria wa masharia DJ Mark George Musapere na of course the toppest MC in the country MC Gikonyore na uginya akoro kweni getha akoro gigusajamura utuko mugima ni Inoro TV gikinye miaka 10 tugia kariko na ndukanagaria gutira because gutira ni bad manners. Inoro shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ watu ginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ gĩkũyũ ona biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. mũciĩ wa ũtugi na ũtana Ndĩ mũndũ mwakenete na ngacokia ngatho cia mwanya rũciũ mũthenya wa Friday si njĩtagwo Joy wa Macharia. Love you so much. Penda
kabisa.